transport o haria hothe ukwenda ureherwo mabati maya ria 50% deposit na icio ingi ukorwo kiriha makinya mabati gwaku gutire kambuni ingi kuhe utungata ta uyu ni tondu ningi we ugikenda kuriha tonini na installment urihe na warikia kuriha ni magukurehera mabati kimahurire thimu kugerera 0700883399 kana 0711883399 ningi no umandikire email kugerera sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Thegio muno makiria aniria na Penta ni tondu wa kamwaka ugikorwo winako na ngumenyithie na ciringi 50 thiini wa ithaa riri we ugietwo ni kabiacara kari ugikorwo kiambiriria ni tugukorwo tukianĩria na ageni yakwa ugika atia wambiririe kawira mundu ambagiriria ha na njira ya naihenya thie thiini wa thimu-ini yaku haria ha M-Pesa paybill ni 8008383 8008383 account name wandike kiugo jaza utume ciringi 100 paybill ni 8008383 account name wandike kiugo jaza utume ciringi 100 tu na no korwo ni gukwihotanira ciringi 50 rucini rwa umuthi thiini wa ithaa riri na ciringi 50 na uguo ni kanya gaku na ni mweke waku na nigetha ukorwo ugikigeria munyaka uyu tugithie na mbere na kumurika maundu mangire tukorwo tukiaria ciringi wonjoria ageni akwa ndina miri wa njira uyu ni mwonjoria wa mitumba guku Nairobi kana guku Kenya ketho kiugo Kenya tondu guti andu atangi gutwarira ringi na Jedida Waithira nake no mwendia wa mitumba tugukorwo tukimurika maundu megie biacara uria wonjoria ukoretwo ugitarie na we wina bata na kwambiriria ka biacara ugika atia ndiramenya kwi mundu ugaga no nyende kwambiriria wendia wa nguo cia mitumba ingika atia na ingiambiriria atia mundu abatie ukorwo na mbeca cigana matimo tugukorwo tugikirunga thiini wa Kameme TV getuma ina kihumo mucera wa bari ya mutai meri mawathani ndi wa Mwangi nake maina ni yawa ngonyite ugeni na inyu muri anyite ugeni muno makiria thengi muno ikuugaga muriganio ritha kiambio geithie mwiroreri wa Kameme TV ndakugeithia haria hothe uranjienderera hamarĩtwa njĩtagwo Jedida Waithira wa Njoroge nyumĩte mwena wa Kimende na ũtoguo mwerwo ndĩ mwendia wa nguo cia mitumba nĩcio second hand. Thengio nawe kanya nĩ gaku. Thengio muno na niĩ njĩtagwo Mĩrĩ wa Njĩra na niĩ nyumĩte kũrĩa mwena wa Nyahururu na wĩra ũrĩa tũrutaga nĩ wendia wa mitumba nguo na iratũ na indo ciothe cia second hand mitumba. Ugo mitumba ni kuga ni kindu ya second hand ni wega muno na muona ko muri andu anini mwambiriirie ri nawe wambiriirie ri wira wa wonjoria onokorwo ti mitumba ri wambiriirie ri gutwika mwonjoria okay kwambiriria no tuge ni kindu riu mwaka wa gatatu riu ri ngiuga ni ndutite wira wega na ndambiriirie through Mary niwe wa ni introduce thiini wa wira wa mitumba koguo we niwe riu ungitwo nguku niguo ni ndutangite wira wa mitumba ndina miaka miingi na ndanjirie na ona gucagura tukuo tunini no ndanjiriirie nigetha tuke haria kana ikinya ria mbere ria mundu gukorwo akiingira thiini wa wira-ini ta uyu no mbere nene twambe tumurike uria wonjoria ukoretwo wikarite kuma mwaka muthiru maundu makoretwo maikarite atia twambie na maundu reke tuge maundu matikoretwo magikara wega kuma hindi ria corona yaingirire bururi-ini ni tukoretwo na mathina maingi muno tondu ona ni mukio inyuothe mitumba ni yambite kubanwo ni thirikari ni tukoretwo na mathina maingi muno no tugakena tondu thirikari ni yaiguire mateta maitu na tugicoka riu at least riu ni kwega reke tuge ni turageria gucokereria no tutikoretwo handu hega tikoretwo gwigutheke uguo muno aca nie ndi guthie igacira ka gikomba ngora kuihurite andu na tukiwa kwina corona murutagira ku by the way na biacara ya gikombe koretwo ihana ati biacara itu turutagira gikomba ha shifo mundu wi ha shifo wi hau opposite ha shifo niho tukoragwo turiganitie na building ye hau itagwo Landmark 2 itu itagwo Roomage store twina namba 19 kwa gauti wako na corona we ngona kuihuritie andu kuihura gukoretwo kiria twikite ni gukorwo tugimenyerera corona ikoretwo iri okuo tutingiuga ndikoretwo ikuo no ikoretwo ikuo no riu ni kugeria kwimenyerera to no nginya tukihaso tareke twambiririe uria wambiririe tondu niwe wambiririe wi wa mbere nigetha ukorwo kimwita muthie na mbere na wira
wambĩrĩirie ha nĩ tondũ hena mũndũ wĩ mũciĩ thaa ici kwĩ mũndũ ũrateire wĩra by the way nĩguo na aramenyerete wĩra wa wabici kũrũkaga o rũcinĩ na thaa ici nĩ ararigwo atĩ ndĩna ngiri ciakwa cigana ona 50 igana ona kana kĩbaũ rĩ akarigwo ingĩambĩrĩria ha na ingĩambĩrĩria na wĩra torĩkũ wambĩrĩirie ha na wambĩrĩirie na kĩ nĩguo nĩ reke nyanjĩrĩ njuge ndarĩ mwandĩko nani ndarĩ mwandĩke wĩra ũgĩthira kũrĩa ndandĩkĩtwo na rĩu nĩ tondũ ndarĩ na majukumu nĩ ndanindaga mbeca nĩ ũndũ wa gũkĩiga o family kawaida nĩ ndarĩ na ndanjire na capital ya ciringi 500 nocio ndathire nacio gĩkomba nocio ndarĩ nacio na noguo ndathire gĩkomba ngĩcagũra tũkuo tũiganona twa 500 target yakwa yarĩ family na friends na noguo ndekire ndagũra ngĩthiĩ ngĩmenderia ngĩona nĩ ndamake baida ya 200 ũguo mũthenya wa mbere ngĩroka rĩngĩ ngĩona haha ti horu ngĩroka mũthenya ũngĩ ngĩona mbeca ciakwa nginya nĩ cia double o ũguo ngĩona nginya demand andũ nĩ manjia kũnjitia nguo icio mũno ũguo nĩguo ndanjirie o hanini na nĩguo twĩraga o kĩrĩa wĩna kĩo wanjie na harĩa ũrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩnini gũtirĩ mbeca nini ũtangĩhota kũruta nacio wĩra tondũ nĩ ndanjirie 500 o ũguo within a month nĩ ndathondekete nĩ ndarĩ na kĩndũ ngiri ta 5 ũguo from kuma 500 ũguo noguo ndakũrire koguo andũ arĩa makoretwo makiuga rĩu niĩ njetereire ngie na capital njega rĩngĩ ciringi ta ngiri 50 njiguaga andũ maragĩra mabĩrũ na kĩ nĩgetha nyambĩrĩrie wĩra ta ũcio ũngĩmera atĩa ingĩmera wanjie na kĩrĩa wĩna kĩo anjia na kĩrĩa wĩna kĩo tondũ no ũthiĩ hanene mũno rĩu ingĩkwĩra ndanjirie na 500 na thaa ici nĩ ndĩrahota kũgĩra mũrigo na nja so nĩ wega wanjĩrĩrie na kĩrĩa wĩna kĩo na andũ matige kũrĩra atĩ gũtirĩ mawĩra ona andũ nĩ marokaga gĩkomba ũtarĩ kĩndũ ũgathiĩ thito rĩu nĩ tũkorwo na atumia aingĩ mokaga mũno thito-inĩ citũ kũrĩa gĩkomba ona anake ũguo magoka tũkamahe mawĩra magathi nguo no tũmũhe mbĩra ngo nĩ tũmũmenyete wega agathiĩ akendia na agarehe mbeca kana nginya anake me kũu nĩ makuaga indo nĩo matũkuagĩra tũmetaga loaders ũgakora mũthenya ũmwe ũgĩthirania na nginya ngiri yake koguo andũ nĩ matige kuga gũtirĩ mawĩra mekuo na to nginya ũkorwo na capital thiĩ gĩkomba kana kũrĩa kũngĩ ũgerie wĩra mũndũ anjagia na harĩa enakĩo ona mũnĩ ũkwanjia ũtarĩ na kĩndũ Jedida we wambĩrĩirie atĩa wambĩrĩirie na mbeca ta cigana nĩgetha ũkinye nĩ gũthiĩ kwĩ Wanjĩra nĩgetha akũnyite guoko rĩ twambe tuge mũtũrĩre waku wahanaga atĩa mbere ĩyo ũtaneciria nĩ ũkũingĩrĩra ũhoro wĩgiĩ mĩtumba itanambĩrĩria mĩtumba nĩ ndakoretwo itarĩ ndĩ nja wa bũrũri kidogo so rĩu ndakorirwo ndĩ mũgeni ndoka gũkũ rĩu ndoka ndokire ngĩmenya Wanjĩra harĩa tũikaraga estate ĩrĩa tũikaraga ndamũgwathiĩte kũmũgũrĩra tũkuo twa ciana tondũ he andũ endagĩria nguo kĩbanda-inĩ nĩ ariganĩrwo hau he andũ endagĩria kĩbanda-inĩ so niĩ ndathiaga ngacagũra nguo icio ũraigua kiuga na nĩ marĩ ndathiaga ngagũra nguo nyingĩ biũ kuma kũrĩ we rĩu mũthenya tũgĩthiĩ tũgĩtuĩka arata nĩ ndathiaga nginya itekũgũra ngĩkora ndĩ hau so nĩguo mũthenya ũmwe tuoranirie twĩ nake rĩu haha rĩ ta rĩu ũguo nguo ici harĩa ũthiĩ ũgacagũra rĩ nguo ici tũngĩciona atĩa ci nyingĩ twathire tũgĩthondekaga grupu twĩna grupu twĩtaga St Jude Mitumba grade 1 na nĩyo twahingũrire nake twamĩhinga tũgĩthiĩ tũkĩanjia rĩu kwĩ advertise na o toguo araiga tũtarĩ kĩndũ rĩu customer nĩo matũtrustire makĩanjia rĩu magatũtũmĩra mbeca tũkamagũrĩra mũrigo tũkamatũmĩra rĩu tũkĩathiĩ twĩbuildĩte ũguo nginya tũgĩkinya rĩu harĩa Ngai atũkinyithĩtie thaa ici koguo mwambĩrĩirie mũndũ ambagĩrĩria na kĩrĩa arĩ nakĩo kĩnini kana kĩnini atĩa no kũrĩ mũndũ endaga rĩrĩ ndiũĩ andũ acio nao ũngĩtwĩkĩra kĩrathi kĩrĩkũ ta ithuĩ rĩngĩ tani ũguo maybe mũndũ ũrenda gũkorwo ndirenda kwambĩrĩria haha thĩ ndĩrenda kwambĩrĩria harĩa igũrũ kĩwĩra kĩa 500,000 kĩwĩra kĩa milioni 1 thĩna witũ ũngĩkorwo arĩ ũrĩkũ andũ mũndũ ekũmenyera kwandĩkwo rĩ nĩ akoragwo na gathĩna kau ga kũremwo nĩ kuma nja kwĩyambĩrĩria tondũ twanakorwo na customer aingĩ thaa ici rĩu twĩnao thaa ici tũmanyitĩte guoko mũndũ ũkamba gũka akamuonereria njĩra tondũ mũndũ ũcio nĩ aretigĩra ndaima nja gũgũthiĩ atĩa no rĩu thaa ici ona customer aingĩ arĩa maratwĩrorera ndĩnama nĩ maratũigua nĩ customer twambanĩirie nake thaa ici ona angĩigua angĩtĩrwo wĩra wa mbeca cigana kwandĩkwo ndangĩthiĩ tondũ wĩra wa kwĩyandĩka wa mbere nĩ ũrĩ freedom mũndũ nĩ ahotaga gũthiĩ na kũndũ kũingĩ ategũtinda ũkĩmonitwo nĩ mũndũ so rĩu ũrĩa ngugaga nĩ atĩ mũndũ nĩ ambĩrĩrie na harĩa ũrĩ na kĩrĩa kĩnini kĩu wĩna kĩo ambĩrĩria nakĩo tondũ gũtirĩ mbeca nini thĩinĩ wa mtumba mbeca o ciothe wĩna kwanza rĩu thaa ici kwanjia 10,000 thaa ici wĩna mũrigo mwega piũ mũrigo mũgima wĩna 10,000 na 10,000 icio no ũkore nĩ irakũhe baida nene piũ ya mbeca thengio mũno makĩria no akĩigua mwĩroreri tũrathiĩ tũkĩamũkagĩra icigo icio ciĩtagwo mbĩrũ nĩ tũgwĩtarĩrio
uria gugithiaga mundu akita tuge ati tataria mundu renda kuingira wira-ini wa mitumba tha ici mundu raguthikiriria mundu rakwirorera ikinya ria mbere ni ririku nigetha ukinye no tutaririe nginya mbero ici ndirona tukireherwo mbica-ini citu okay bill ke twanjirie na bill ikoragwo nguo yohetwo ni murigo reke tuge ni murigo wohetwo hamwe nikio tumitaga bill angorwo ni nguo cia tumia angorwo ni nguo cia ciana cia thuri cikoragwo ci separate tau ni kuri bill ya nguo cia ciana ikoragwo yohetwo hamwe iyo tumitaga bill ya ciana no ni kukiri different no kuri cia magoti kuri mifuto kuri mashati indo different no ciohagwo hamwe ci kando koguo bill ingiuga ni bando yohetwo hamwe mundu rajuria ta kibando kimwe kimaga ta mbeca cigana okay ni kuri bando taru iria twinayo ya the muno tha ici turamiendia na 10,000 nayo ni grade B na ni nguo njega na ni grade B okay ni I think ni ngumuthomithia hanini kuringana na grade nguo icio ikoragwo ciohetwo na grade ni kuri premium bill ni kuri grade 1 na grade 2 kana grade B oria grade B niguo nguo itari njega ithiaga na oria ihana kana oria ire in terms of quality premium kana cream bill ni iria itari huthire muno nayo grade 1 ni huthire o hanini grade B ni njikangire hanini tondu nona tudiraga na second hand clothes kana goods koguo ithiaga na grade uguo kuringana na quality riu kamera nayo ni iriku kamera yukagira hato njugu andu angi makiuga kamera na nyambe njire mwirori kana mundu ngienda uhoro wa mitumba gutire mbere itagwo kamera to rimo mundu akuhuragira thimu agakwira ndirenda mbere ya kamera gutire mbere itagwo kamera ikoragwo ni nguo iria waruta njega muno hari mbere after kuhingura mbere iyo heri nguo iria njega thaka icio iria icendagio muno exhibition ine kana icuragio muno iyo niyo kamera yaku ni indo iria thaka muno okay haya ni tuke Jedida ugerie gutuhe mathogora ma mbero ici na he mundu ndaiguire wathire akigura ati mbero imwe na ndaiguire ati ihia riria aheire ndacokire hau ringi niki kiari na thina na agiri gukorwa gikatia na mundu urenda kuingira kwambiria mabero ta maya angika atia okay haya ni urengira mwiroreri witu ni atiriri thiini wa nguo ukiendia bill wa mbere ukorwo wina supplier ni mundu uria urakwenderia ukorwo ni uramenya mundu ucio wega pio tondu uria gwathire thiini wa bururi uyu witu twina andu aruti wira muno nega na at the same time twina mikora mingi muno so urathi ugakora mundu mbeca ciake athukumite wega ugakora ni ahenio ni mundu fulani akamwira thi uke ngwenderie bill na tondu mundu uyu ni mundu ni newcomer thiini wa ni mundu mweru thiini wa nguo ri oka nie ngimutariria kona ta ndi mundu wa mafio but hena kaukora fulani handu enderio ta ringi grade iyo raigua grade A akenderio grade B na ona ni kwagire ginya na ukoro ngi wandu wa kwiyohagira ginya nguo o yenyewe makarutania matangari ona ugakora ringi mundu ona ni guka customer ni ukaga kwira ni ndirendaga jacket ngithi guhingura ndirakorire nguo cia ciana ndangari so ugakora andu mena ukora muingi thiini wa kwendia kwa nguo riu koguo ni uringi advice mwiroreri witu reke umenye supplier waku no tondu ta ithire uthiwe ona customer itu no ona korwo kuaga magiwa tha ici tutikoretwo tukireti customer itu down tondu nitumenyaga ni turagubatara ni tubatara na ni turenda tukurani ithuothe koguo inyuĩ rĩu mwendagia inyuĩ mwe ma supplier mwendagia nguo na wĩingĩ in bulk aya takiria gutubreakira down uhoro wĩgie mathogora maybe mundu ũngĩenda kũmenya rĩngĩ angiona ta bill yoko nĩ iratũ kana nguo cia ciana kana nguo cia tumia ũguo na mbeca cigana okay otoguo mĩri atwĩra bill ĩrĩa tha ici twĩnayo ya thĩ pio nĩ ya 10,000 na twĩna bill nginya 32,000 Runo ya ngiri 10 niyo muga grade B ona grade turi na grade kage ka grade A bado ka ngiri 10 na no kega ithuite twi endia ni ithu tugukwira na tugukuhe kiria twakwira ogo twakwira no ni grade A ni kuri customer angi mokaga mundu agakwira nie ndirenderia thoko koguo ngwenda grade B tondu kuria ndirenderia ni andu akirathi gia thi marenda indo cia bei ya thi koguo mundu ucio agakwira nie ndirenda grade B we mwenyewe but customer ingi taru aria twina andu ingi muno twina o thaici tugirenda ku deal na mundu na tugakuhe grade actually ona nguo citu thine wa store
percentage nene nĩ grade A. Koguo rĩu twĩna ya nguo ya 10,000 kwĩna 10,000 ngumia 10,000 kinya 32,000 na gũkũ gatagatĩ kwĩna 14 18 kũringana na nguo. Profit ĩkũrũ hana atĩa maybe ithuĩ Gĩkũyũ rĩ twendaga kũmenya nĩkĩ ndĩrona thutha wa kũruta ngiri icio 10 rĩ ingĩmanage gũkorwo ngĩendia nguo icio nguona takĩ. Haya o taguo woria nona thĩinĩ wa nguo ĩyo tweta kamera wa andũ wa mbere yagĩrĩirwo yambe ĩgũcokerie mbia ciaku ciothe na andũ aingĩ nĩkĩo wonaga rĩu ithuĩ na customer arĩa twĩnao nĩ arĩa agũthiĩ na gũcoka na gũtirĩ mũndũ ũngĩũka thaa ici agũre athiĩ ahie acoke koguo nĩ kuonania nguo citũ mũndũ agũra nĩ athiaga kuona baida ona nĩ ũkuona nginya makĩria ma double ongorwo kũgũrĩte 10 ũkona 20 kũringana na mwenderie waku na harĩa wenderia na kamera ĩrĩa wona. Haya nĩ tũke harĩa wa njĩra ndaigua Wanjeri ndakiuga kũrĩ nginya mahingũraga ugakora nĩ hingũrirwo akauga ngwendaga jacket ndakoranga nĩ burana rĩu rĩ ũngĩmenya atĩa nĩ tondũ niĩ ndiĩ ũhoro wa mĩtumba na nyumĩte kũrĩa gwitũ Mũrang'a nĩ ũkĩũĩ no kũraihu ingĩmenya atĩa ĩno ti kũhenererio ndĩrahenererio ĩno nĩ hingũre na ĩgacenjanio na kana ĩrĩa ĩtarĩ hingũre nĩ ĩrĩkũ mũndũ angĩhota gũtofautisha atĩa tondũ rĩngĩ ndoka ndikũĩ na nĩ ndakora mũndũ ndakora ndamũkora nĩ kanua maguta ingĩmenya atĩa mbere ĩno matihingũre. Okay, undu wa mbere bill citu cikorwo ciĩ sealed gutiri handu ikoragwo kana yagirie gukorwo ndumure handu ni sealed na undu wa keri agoro for example ugwititie bill ya jacket iyo niyo gukora ona nikoragwo well labeled yandikitwo jacket kana kiria urenda theinie ni turutaga wira hakuhi na suppliers muno aitu tona ithu tukona suppliers aitu kuria nja ni turutaga wira hamwe nao muno ku make sure undu wa mbere quality ni njega muno na ku make sure ginya pieces ni kuringana bills taru bills citu ikoragwo ci 45 kgs riu ni tumikaga sure ginya pieces ni maundu mothe ni mega na kiria twa order nikio twareherwo nigetha tuhote kurutithania wira nao wega na ginya customer itu tondu ithuothe nika tunindaga each other taru aya ni maratunindi na ithu ni turamanid so uguo niguo turutaga wira koguo murigo ucio ri ugiuka ri supplier anyu niyo mawohera na kuria na mamenya kiria kiho uria kihana. Exactly. Okay. Thengio muno makiria gwiciria hau ni twakimenya no ringi hena mundu ungienda gukorwo akiuria ati nigetha tuingire undu-ini ucio ungi ngurura ki niki njagirwo gukorwo consider hindi iria ngumenya ngugura grade iriku ni tondu mundu nende kumenya niki njagirwo kwamba guthingata hindi iria ndiramenya ngugura grade 1 kana grade 2. Haya undu wa mbere ni wagire consider target market kana andu aria urenda kwenderia ni ariku taru for example ni adviceaga mundu wa berore location iri ori augikorwo for example wi hakuhi na university kana colleges ugatarget indo cia ladies kana young people maundu ta mau ni wagire gwika kurora mbere ya witie bill tondu rimwe mundu ni oyaga bill ringi for example koya bill ya ciana no aria urathie kwenderia ni ciana cia cukuru cia college kana university ugakora mundu arakwira ndagurire bill ona ndire ndanina kana ekijina ndire na customers ni tondu ndwambite kurora aria urenderia nia na maundu mangi wagire kurora ni ta weather for example taru hindi no ni hindi ya heho kana ringi kuri uria ngo ni hindi ya heho ukarora indo ta jacket ni cio ingithie indo ta mirengeti thogithi indo cia heho riu thaa icio ngithie woe ringi kindu ta kindu light indo light no ikorwo ina thina muno kana ringi ta kundu ta Mombasa undu ngitwa indo ta jacket riu maundu mau mundu ageire gukorwo akirora muno mbere ya witie bill. Thank you muno makiria turathie na mbere na gukiaraniria ciĩgie wonjoria aya ni onjoria anini maumĩte aho nini no igua ta Wanjĩra ambirie na ciringi 500 ambia na 500 no igua thaa ici arendia nguo na mbĩrũ ũkwambĩrĩria ha nĩkĩ wĩ nakĩo nĩkĩ ũnyitĩte nĩ tondũ ndiramenya maũndũ matikoretwo makĩrĩ mega andũ aingĩ nĩ makĩtete mawĩra mao atumia nĩ mararigwo mekurora nako nĩ atĩa mangĩka nĩgetha nao manyitĩrĩre athuri o handũ no kono hanini ũguo nĩguo tũrathiĩ tũgĩkĩũranagia na no wĩtigĩre gũkorwo kĩarania na ithuĩ nĩ tondũ wa kĩũria kĩrĩa ũngĩkorwo kĩrĩ nakĩo kana rĩngĩ we wanakorwo ũkĩruta wĩra ũyũ nĩ mathĩna marĩkũ wanacemania namo magĩtũma rĩngĩ ũteme rĩa kamũtĩ na ndũigana kwĩhũgũra. Tathi na mbere gũkĩaranĩria na ngũmenyithia atĩ Jinland Housing Development Company Limited aya nĩ endia ma mĩgũnda na rĩu nĩ makũrehire mũgũnda kũrĩa mwena wa Kĩrĩma Mbogo na ya Athi kũrĩa Juja Farm
na mugunda wa Kirimambogo wi kilomita 25 kuma Thika town. Mugunda wa Kirimambogo no 50 by 100 na thogora ni ciringi 150 nginya 250, na cio broti cia Juja Farm ni cia muigana wa 40 by 90, thogora gatakata ga ciringi 150 nginya ciringi 220. Uhoro mwega riu ni ati Ginlad riu marethagathaga gukorwo makihingura wabici njeru kuria Thika town, kuria mwako-ini wa Victory Plaza 4th floor room number 408. Riu ni makureheire discount kana mena offer ya mwanya, niamu ni marakuhereria ciringi 20 o uria hario broti. Okoro broti ni agirigana 50 ukumigura ciringi 130. No feno ni nginya tariki 24 umuthi ni tariki 16, uguo ni matuko manini muno manyiheire kiumia kimwe hika hike mweke uyu tana kuhituka. Ni manyitanite na Equity Bank agukuhotithia kuriha broti yaku oro kahora. Urabatara kuiga deposit ya ciringi 50 na icio ingi urihe kwambiriria ciringi 11 o mweri kana ciringi 2,700 oro kiumia kwa ihinda ria mwaka umwe. Migunda no yothe ya Ginlad ina title deed araniria na umuthi kugerera 0742 81 9000 kana 0724 25 28 28. Ona ningĩ no macera wabici-inĩ ciao kũrĩa Millennium Petrol Station Githurai 44 barabara-inĩ ya Kamiti Road. Ginlad Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Thengiũ mũno makĩria tũrathiĩ na mbere na gũkĩaranĩria namo mahinda no marakĩinama ĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kũgeria mũnyaka waku nĩ tondũ ndagũkũnengire ciringi 50 ukihurire wajira haha ukimorie uria ungikorwo ugika na nigetha ukorwo kiambia ka biashara ugwika atia thie thini wa thimu-ini yaku na ihenya thimu-ini yaku haria ha M-Pesa paybill wikire namba ya 883 account name mwandike kiugo jaza utume ciringi 100. M-Pesa paybill number ni 883 account name mwandike kiugo jaza utume ciringi 100 ni ukorwo kihotanira ciringi 50 rucini rwa umuthi thiini wa ithaa-ini riri tugithie na mbere na gukiaraniria na turamurika ciigie wonjoria twina Mire Wanjira na Jedida Waithira. Aya eri ni endia a mitumba na mukoretwo industry-ini mugo kuma we ugamika atira tuguo twambe turore horo wigie na inyu andu aria maramurehera supplier ni utana kinya riu hari andu aria murarehera muthingataga kana muhuthagira mutaratara uriko mutigirire ati andu aria maramurehera indo ici itinarehe hathara kuri mwananchi wa kawaida riu andu aria murenderia na mwanekora hatikaini ya ati indo iria mugutanyite na cia gikiro kiria mugutanyite ticio mwakorwo mukireherwo. Okay, neke njuge o wira wothe mundu akiambiriria ni ukoragwo na challenges tondu kahinda kau urambiriria ndukoragwo menyete mundu wa ma ni uriku na uria ungikuhitithia njira na ithuĩ gwa kahinda tukiambiriria ni twari na tu challenges tunini but uria ingiira mwiroreri witu gwa kahinda gaka supplier aitu ni andu tumathimite wega na githimi gitu na tukona ni andu mena indo itaratũgũithia indo citũ rĩu kwa kahinda gaka supplier aria twinao ni andu ehokeku na kiria twametia nikio maturehagira tutire turagia na gukorwo twina thina ka ati ni maturehera murigo muru tondu uria twarikanira nao uguo niguo marahingia. Haya tugithie hari Wanjira ngorwo ngikumenyithia ati no ukorwo gitwariria no utuhurire thimu ni tondu wa kiurio giothe kiria ungikorwo kiri nakio muthenya wa umuthi. Aya ni mbeu njithi ndamarwa na maitho ma mwiri koguo turario horo wigie andu mbeu njithi gukorwo magikiaka no ti gukiuga ati ona ukikangitie tumatukutani ati no ukorwo kiremwo ni gukingira thiini wa wira-ini uyu tugithie na mbere na gukiaraniria kiuria kiria gukorwo ukiri nakio na tugicokereria ha uhoro wigie indo iria muheanaga tukirora riu uhoro wigie challenges twambe tumurike ni ta moritu mariko makorwo magumeire maundu ma wendia wa nguo ici cia mitumba. Reke tuge ta ithuĩ mathina maitu ria moka ni ndire ringi murigo ni wetia agora uma ta UK ugakora ni utekire long taru igatake mieri 3 kana mieri 4 na customer itu nona tondu reke tuge toithu turendia mitumba koguo na customer itu rimwe ni makoragwo magithie magietha kungi mau nicio challenges muno tukoragwo nacio ndire ya mirigo gukinya hau muno tondu agwo ni ta quality riu tutingi complain quality ni twikite tukoretwo tugikate muno tukiwa close na
suppliers aitũ tũrĩa Jedida atũtarĩria twakorwo quality rĩu twĩ sawa sawa. Koguo challenge nene mũno nĩ delay, mũrigo ũgakorwo rĩngĩ ũgĩikara, customer agakorwo magĩetha alternatives tondũ tũithuĩ tũrendia mĩtumba-inĩ. Mũrehega kuma ta mabũrũri ta marĩkũ? Nĩ wagweta UK, rĩngĩ nĩ ta mabũrũri marĩkũ mangĩ maya mũkwamũkĩra indo cianyu kuma mabũrũri macio? Nĩ tũrutaga mĩrigo Canada, UK na China. Tũgĩũka harĩ we Jedida, macio nĩ moritũ marĩa mũgeragĩra inyuĩ mwĩ ta supplier. Nĩ maritũ marĩkũ na nĩ mathĩna marĩkũ mũrehagĩrwo nĩ mwendia rĩu ũrĩa wĩ harĩa thĩ? Mũndũ ũcio rĩu wetereire harĩa Gĩkomba oke nĩgetha ũmwenderie mĩtumba, nake nĩ ta mathĩna marĩkũ maingĩ mũkoragwo mũkĩamũkĩra na moritũ marĩa makoragwo makĩgerera? Moritũ marĩa customer aitũ mageragĩra na nĩ tũgeragia onao kũruta nao wĩra kwa hakuhĩ, tondũ nĩ twĩrutagĩra nginya tũgakora customer witũ harĩa arĩ nĩ mũndũ mwerũ wambĩrĩria wĩra. Mũndũ ũcio ambĩrĩria wĩra atumũra nguo, akamba akarigwo nguo ĩno twĩtaga kamera nĩ ĩrĩkũ, akarigwo gũci separate, agakora rĩngĩ atumũra nguo o rĩmwe, nao customer ake nao maima hau moya kuoya amera igana agĩtua kũrĩkia kũkati agakora nĩ hathara thiĩ, no nĩ nguo atanahota gũcitofautisha nĩgetha amenye kamera na nguo ĩrĩa ĩngĩendeka bei fulani na nguo ĩrĩa ĩtangĩendeka bei fulani. Koguo nĩ twĩkoraga rĩngĩ customer arakwĩra niĩ rĩu kamera nĩ ĩrĩkũ thĩinĩ wa nguo, rĩu ũgakora rĩu nĩwe ũrahave kũmũtarĩria ũkamwĩra wona rĩrĩa ũthiaga kũgũra nguo ĩrĩa maitho maku monaga nĩyo nguo njega, ĩyo nĩyo ĩgĩrĩirwo gũkorwo ĩ kamera yaku. Ngwendaga kuongerera na njuge nĩ tũkoretwo thikũ ici tũgĩthomithia kana customers aitũ ũhoro wa mĩtumba wahingũra bill ũrĩa wagĩrĩire gwĩka. Nĩ tũkoretwo na WhatsApp groups page itũ, nĩ tũkoretwo tũgĩthomithia mũno nĩ ũndũ wa avoid rĩngĩ tugaga gũcinwo nĩ mũrigo, gũcinwo nĩ bill. Twakorwo tũkĩmathomithia mũno ũrĩa wagĩrĩire gwĩka wahingũra bill, ndwagĩrĩire gũtara pieces rĩngĩ ciothe uga times na ukarora mbeca yaingĩra na mbeca cigana ũtakwamba gũsort, nĩ wagĩrĩire gũsort kũiga kando iria njega cia rĩngĩ angorendia 300 cia 200 100 ũguo. Haya, sawa, reke tũgĩthiĩ na mbere ũkĩaranĩria tũkorwo tũkĩoya thimũ cia mwĩroreri, na ndĩrakĩrwo twĩna Cege kwerwo atĩa na wĩ mwena ũrĩkũ? Yes, good morning Maina Kĩhumo. Yes, ndĩ mwega mũno mũnene. Yes, ndũkĩgeria ũgĩe biacara acio me hau. Nĩ mwageirio. Twagĩthĩka mũno. Nĩ wega mũno. Yes, rĩu niĩ njĩtagwo Cege kana Patson kuma kũndũ gwĩtagwo Mathari-inĩ hiĩ igũrũ Kĩhumo. Okay. Ndakenio nĩ nderetio mena mwĩnayo hau. Thank you. Yes, nĩ ngwendaga kũũria atĩrĩrĩ. Mũndũ ta niĩ rĩu ndĩrenda kwambia biacara ta ĩyo rĩ. No tũkarĩgĩ mandeithĩrie ũrĩa ingĩambĩrĩria kana rĩngĩ makĩhe wĩra njigĩte makagĩre supply. Yes. No gĩthĩre mũndũ tagwo agĩcua Kariũki no mwĩre acoke. Nĩ ngũmũgeithia nĩ akomire mũno na ndiũĩ kaĩ arathiĩte kũhurũka kĩnda gĩkomire mũno. Sawa. Thank you mũno makĩria. Nĩ mũkoragwo mwĩna mũtaratara mũndũ ũcio arauria ũrĩa mũngĩmũtara. Twĩna mũndũ ngwĩciria twĩna mũndũ ũngĩ thimũ-inĩ, reke tũkorwo tũkĩamũkĩra. Hello. Kwerwo atĩa rũcinĩ? Gũtirĩ kaũru Maina. Njĩtagwo Gĩcigo wa Mwangi. Gĩcigo, kwerwo atĩa Mũrang'a? Gũtirĩ kaũru. Haya, Gĩcigo nĩ agĩthiĩ ũcio kũrĩa Mũrang'a. Hello. Kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Wĩtagwo atĩa na wĩkũ? Njĩtagwo Kamau na ndĩ Makũyũ. Makũyũ ndĩkĩrĩo Mũrang'a? Anga andũ a Mũrang'a nĩ marenda wonjoria. Haya, kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Ngwendaga kũũria atĩrĩrĩ. Ta rĩu ndĩratũmanĩte nguo ndĩrona ngĩhiũra-hiũrio. Na rĩrĩa ndonire ngĩhiũra-hiũrio ngoria rĩu ta no mũndeithie gũkorwo ngĩkinyĩrwo nĩ mbĩrũ ta ĩyo. Ũretĩtie kũ, na nja kana kũrĩ andũ ta aya? Aca ndĩrathiĩte o ũguo waingĩra kũ ndona hena broker nyingĩ. Rĩrĩa ndonire hena broker nyingĩ ndĩrona makĩhiũra-hiũria. Rĩu ndinahota kũgũra nĩguo ngwagĩka no mandeithĩrĩrie ngakoragwo ngĩmoera. Kabisa. Thank you. Gwĩciria nĩ mũgũkorwo gwĩciria. Nyoka bikwerwo atĩa rũcinĩ? Nĩ kwega mũno. Nĩ Kamangũ ĩrĩkũ ĩno? Ĩno ya na gũkũ Gĩkũyũ. Kwerwo atĩa kũu Kamangũ? Gũkũ gũtirĩ na ũru. Haya, kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ hihi? Ngwendaga kũũria nĩ ndĩrathiĩ kwendia mtumba. Ngwendaga manjĩrĩre ũrĩa ingĩmakinyĩra. Thank tũgũkorwo tũgĩkĩaria magũkorwo magĩtwĩra kũrĩa tũngĩkĩmona. Sawa. Thank you. Saruthi. Charles. Kwerwo atĩa niĩ ndĩragĩkũigua Embu kwerwo atĩa?
Utire na thina. Ukwenda atia munene? Ndiroria atiriri. Wacha niongee Kiembu tu. Ongea Kiembu baba, tutasikia. Ndirakwira atiriri. Airĩtu acio nĩ maruta wĩra mwega. Thank you. Arabu kwende na yete wĩra ũcio wa mũtumba. Okay. Njĩra mwana kũmanĩnji. Nũndũ wa bau kũratuĩka ta rĩu kamera. Ananeciria ndeto cia kamera ta rĩu mũndũ warugũra nguo na akora nguo ciothe i kamera. No rĩu ndina kora yani ũtĩ kamera. Bandara kũbanga nguo mwena rwa mathatũ nĩ kũrameria mose negana. Ngiri gwĩketha bũrĩa wang'ena kora nĩ nabe. Aya no igua rĩu hau ciona gĩthĩna gĩa kamera. Imwe igatuĩka nĩ cia kamera no ndĩrahota gũciendia gĩ kamera gũtirĩ arakora gũtirĩ nguo ta icio. Hello. Aya reke twambe tũkĩaranĩrie twambe tũcokeria cio. Hena ũmwe wa Mũrang'a kũrĩa ambire kũria kana rĩngĩ no oke mũmũteithie na nigetha akĩũhĩgĩrie oro kũu na mũtuĩke nginya rĩngĩ supply yake. Nĩguo. Rĩu o tũrĩa twauga nĩ tũthomithanagia ũhoro wa mitumba kwanjĩrĩria na ũrĩa ũngĩendia. Koguo no rĩngĩ no tũmũhe namba ya thimũ tũngĩrĩkia kana tũmwĩrĩre kũrĩa tũkoragwo wega oke no tũmũthomithie twanjanie nake. Jedida no igua hena mũndũ oiga thĩna ũrĩa mũno makoretwo makĩgerera nĩ ũhoro wĩgiĩ ndarahota kũ differentiate ici cia kamera na ici ingĩ. Na rĩngĩ onerwo hena kamera tondũ rĩngĩ ngwĩciria mũndũ akĩgũra mbĩrũ nĩ akoragwo na matanya mati nĩ ũkorwo na nguo ihana njerũ biũ hau nĩ ciakwa ici kũmũcokeria mbia. Thĩna ta mũndũ ũcio ũgĩkorwo arĩ ũrĩkũ nĩ supplier wake kana nĩ ũtarahota kũmenya kamera nĩ ĩrĩkũ na ici ingĩ? Okay, wa mbere he ũndũ ũmwe ingĩamba kwĩra customer aitũ ndĩmere ti mũndũ wothe maraigua arendia mũtumba mũndũ genuine kana mũndũ wa ma. Ũndũ wa mbere nĩ wagĩrĩirwo kwamba kũmenya ũma wa mũndũ ũyũ na ũkorwo ena handũ ũngĩmũkora tondũ andũ aingĩ marakorwo rĩngĩ nĩ broker na ndarĩ nduka handũ. Mũndũ ũcio ũmũkore nĩgetha in case of ona mũrigo waku ũngĩthiĩ ũkorwo ĩna gathĩna nĩ ũramenya harĩa ũngĩmũkora. Koguo supplier nĩ mũndũ wa mbere thĩinĩ wa kwambĩrĩria gũtumũra nguo yaku tondũ no ũthiĩ wĩrwo nguo nĩ kamera wĩrwo grade nguo nĩ tayo twerwo nĩ premium but ũgĩthiĩ gũkora nĩ matangari ona ti grade B tondũ na grade B ĩyo tugire by the way nĩ he ũndũ twagĩrĩirwo kwamba kwĩra customer aitũ grade B ĩyo nĩ njega biũ no ĩgũragwo na nĩ thiaga. Ũgakora rĩngĩ nĩ ndangari mũndũ athiĩte akarogota ndangari na kuga gacipaki na ikohwo wega. Then ũgĩcagũra nguo thĩinĩ wa kamera tugire nĩ nguo yothe onawe wĩ mwĩroreri ũgĩthiĩ kũgũra nguo ĩrĩa wonaga na maitho maku ũkona nguo ĩno nĩ ĩrangenia icio ciothe wambe ũcige mwanya. Nguo ĩyo nĩyo yagĩrĩirwo yamba ĩgũcokeria mbeca cia mũrigo ciothe. Na mũndũ roria wĩra nĩ tondũ kwangĩambia na ngiri 20 ngwĩciria tũtigũthiĩ tũgĩcokerania yakĩbuata ũrĩa tũrathiĩ na mbere. Ngiri 20 nĩ mbeca nyingĩ mũno thĩinĩ wa mũtumba. Haya tũgĩũka ũhoro wĩgiĩ he mũndũ ũririe kana akoretwo agĩkĩhiũria ũcio ngwĩciria nĩ direct mũkorwo mũkĩmũteithĩrĩria nĩgetha akorwo akĩmenya ũrĩa gwĩka. No hena mũndũ ũroria atĩrĩrĩ thaa ici rĩu niĩ njikarĩte handũ maina kĩhumo ndĩna ciringi ngiri 20 uga nĩ nyingĩ mũno makĩria. No ndĩna ciringi ngiri 20 haha metha-inĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ nĩ wĩra ũrĩkũ ũrĩaga mũno tondũ ona mĩenderie githĩ gũtikĩrĩ biacara ĩrĩa ĩgĩthiaga mũno. Inyuĩ nĩ ta wĩra ũrĩkũ muonaga ũgĩthiĩ mũno na mũngĩra mwĩroreria mbia na nguo cia ciana ngĩa cia atumia nĩ ta irĩkũ ithiaga mũno? Reke tuge nguo cia ciana nĩ ithiaga mũno gũkĩra nguo iria ingĩ no bado ũririkane nĩ njugire ũhoro wa location kana target market yaku nĩ ĩrĩkũ. Koguo hau nĩwe ũkũrora rĩngĩ angorwo wĩ hakuhĩ na cukuru wĩ hakuhĩ estate-inĩ mũno nguo cia ciana nĩ ithiaga. Ũngĩkorwo wĩ estate-inĩ tondũ twana nĩ tũingĩ estate-inĩ no consider nguo cia ciana kana nginya nguo cia atumia. Gĩmũno makĩria tũgũkorwo tũkĩamba gwĩkĩrĩrwo hanini tũgũkorwo tũgĩcokereria na nĩgetha tũkorwo tũgĩtiriha ndereti ya mũthenya wa mũthĩ. Thiĩ na mbere na kũria kĩũria ku Facebook nĩ Kameme TV Kenya, Twitter nĩ @Kameme TV Kenya. Nĩ ũkũnjĩta Maina Kĩhumo na ndĩ mũcera wa mbere ya mũtaĩ mawathani merĩ ndĩ wa Mwangi nake Maina nĩ yawa. Gĩcokereria no ndathiĩ na mbere gũkũririkania atĩ Jaza nĩ ĩrakũhe ciringi 50,000. Jaza nĩ ĩrakũhe ciringi 50,000. Ũreka atĩa? Ũthiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku harĩa ha paybill wĩkĩre namba ya 800-8383 account name wandĩke kiugo Jaza ũtũme ciringi 100. Paybill nĩ 800-8383 account name nĩ kiugo Jaza ũtũme ciringi 100 wa gũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 50,000 rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũrerwo 10,000 nĩ nyingĩ mũno makĩria kwambĩrĩria wĩra 50,000 cingĩgũtwara nginya ha. Twambe twĩkĩrie tũrathiĩ mbere kwanĩria na Mĩrĩ wa Njĩra na Jedida Waithira aya erĩ nĩ airĩtu na nĩ endia a nguo cia mĩtumba. Tũracokera.
TV. Hihi wena kiuria kana woni wigi umemerekia wa Kameme TV? Ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Niwiriragiria kana kunyotera thenema mwaki kimemshika tumaitoka hivi na leo mtoto wangu mazoto fasta basi kuweza kuchukua hapa leo. Kameme TV muthegi wa ruriri nirakurehera thenema moto zaidi. Tanze sasa mtazamaji, mtaani shusha mtaani manzena kuambia ni kitanzi ni o muthenya wa kiumia nginya muthenya wa aramithi ciehanda thaa 4 cia utuku. Unaona, lazima tuweze kukutegereza kidogo. Hapa kuna kama fulani kama ndo watandike waache kukuambia vibaya. Wanakuambia watakuunda kitu gani? Naguo muthenya wa Jumamothi ni ciehanda thaa 10 nginya thinashara cia hwaini. Bas na riu thenema ici urirehagirwo ni the one and only DJ Junior the Hindi. Gatho cia mwanya mwirori wa Kameme TV tuthiete ro wega turauga horo wigie wira ni wira. Ungiruta wira uriku na ciringi 5,000, ungiruta wira uriku na 500, ungiambiriria ha mbeca icio wina cio ringi ungiirora uguo no cihuthie itingi guteithia na njira ona iriku uguciria kanyama kilo uguo na gatingeigana na mbeca icio ithire. No ungithiuhithie handu mbeca icio no iguke no igiciaranite na thutha wa mweri umwe wikore urambiririe na ngiri na wina ngiri 2. Turathie na mbere na kwaria na Jedida mena wa njira ni airetu aya nitukorwo tugikiurania na momorito ma wiretu na wanake thiini wa wira-ini uyu ni mariko. No mbere nene ngorwo ngikunengereria ciringi 50,000 ngukwirite wiki atia o uthie thimu-ini yaku hari happy bill wikire namba ya 800-8383 account name wandike kiugo Jaza utume ciringi 100 800-8383 account name ni Jaza utume ciringi 100 na ihinda riri ndenda tukorwo tugietha muhotani. Stanley Jenga kwero tia Jenga kwero muno we mwana uriku de kwa mido ate kwa mido kou niku hawa uguo mwana wa eka 5 wikurukia uguo unugo kwa mido ni neta bekaga ku kwa mido broka migunda guku no kugeragia mabroka meido mabroka meido taki no kugagia tutire aya na ni ati urenda unginengero ciringi 50 urona ta igiguteithia atia rucini rwa muthi nenda gutiga wira uyu gicagie gabiacara ingiruta thengiu muno makiria na twina andu a biacara guku no ko ni maguteithia kawira karia ungikiruta no niwe wehotanira ciringi 50,000 ate 50,000 niwe wehotanira ya kwa deika ndakwira mutikari na mundu no endia kuheana icio na ndikwenda au mamwago etarĩtwo mabroka matikomenya mangore niwe wetangana no nĩ ũkĩgeretie mũnyaka ũkĩrĩ na mũnyaka thengio mũno ndakena mũno karibu sana na ũkĩgĩe na mũthenya mwega na Kameme tũre amen thengio mũno makĩria Jenga thengio Jenga na hena mũndũ wa mũthia ũrĩa ngũkorwo ngĩnengereria ciringi 50,000 itithirĩte mundu umwe ni gukorwo ngimunengereria ciringi 50,000 thiini wa ithaa riri ria kuma thaa 3 nginya thaa 4 ugwika atia thimu-ini yaku na ihenya uthiero haria ha M-Pesa oro ringi ni wakinya hau haria happy bill 800-8383 800-8383 account ni mwandike kiugo Jaza utume ciringi 100 peke yake pay bill 800-8383 account ni mwandike kiugo Jaza utume ciringi 100 na waya ukorwo niwe ukuhinga ithaa na ciringi 50,000 rucini ruru rwa umuthi tukiumagara tugicokereria thiini wa ndereti-ini itu ringi Jedida hari mundu ungienda kumenya ringi hena muiritu ya uja na ringi ni metigagira muno kwaca gikomba ni kundu kuri andu aingi ringi mawira maya ringi mundu akona ta mena challenges nyingi ni mawira ni maritu ta mriko ta muiritu acemanagia namo na muhotaga atia kuovercome maundu ta macio
maundu maria okay obvious airetu ni andu a gwenda guikara matherete na gikomba kwetigwa okay tutigiko twina giko tutigikiuga turi giko but tikundu wa mikanya na ki koguo no muhaka wirutire gwikira raba na gwikira jeans umegare kuikara hau nduri kindu ngiona haya muri mwareherwo ni mundu akoka akamwira atiri ndrokite tu na ngiri tugeri na nocio ndiraria nacio na murigo uria muranyendeirie mani uraheire wothe muruto ucio angiuka mwikaga atia ni mumuteithagia undu ungi kana mukimwiraga riu ri ona ithio uguo turanengeretwo eguthio rugi tugiguteithia okay ni kuko rigi okireke tuge mauni maundu mara twari na mutukianjiria wira uyu to suppliers to be honest tutio uhoro waguo muno no kwanjia twanjirie ko rigi wakora suppliers rigi ona ni makuguithia riu customer rigi aria kana ma complainire kihinda-ini kau ni twageragia kurutithania reke tuge wira nao tukauga ndeithia nani nguteithie reke tugayane thina ni woka reke tugayane hathara mau uguo niguo ngwiciria twekaga tene hindi iyo no riu uria otora tugire riu mirigo itu ni mitheru suppliers aitu ona rimwe ni tuthiaga kuma visit nginya tukona process ya gupaki indo icio koguo mutigakorwo na wasiwasi ona munini horo-ini wa mitumba Jarida ndera tuinikiririe na ringi ndio ni kiugo kiri kungikira mwiroreri kiugo kia muthia na maundu maria agirwo gukorwo ringi agithingata mundu ena ciringi 50 hau mundu wimenete mundu raigwa ta kinyite muico ungimwira atia undu ni ngira mwiroreri witu ni ati gutire mbeca nini mbeca o yothe iria ungikorwo wina cio icio ni mbeca njiganu kwambiriria wira na wira ugugu kunyokithia kinya taru ithuĩ na mĩeri hati wĩra ũngĩ turutaga ũũ nĩguo wĩra ũrĩa turutaga nĩ tuhotete tũrĩ na ciana koguo nĩ cirathoma na nĩ tũrahota kũmatwara ikinya rĩu rĩngĩ koguo gũtirĩ wĩra mũnini hena mũndũ ũrarũgamirio kawĩra ndarĩ areĩtĩkĩra na ti kwenda gwake nĩ ũrĩa maũndũ marathire na mbere covid ĩroka na mũndũ ũcio nĩ aremetwo nĩ kwĩĩtĩkĩra nĩ ararigwo ningĩ gĩkomba atĩa rĩu gĩkomba rĩu ndamenyete kuona ngiri 50 gikomba ndathi kwambiriria ku mundu ucio ngimwira ati ingimwira undu wa mbere ambeige thoni thi na atige uhoro wa muingi tondu mundu etikagira muno society uria kumujudge ingimwira gikomba ni kuri wira mawira mekuo no uthondeke ona mbeca nyingi muno nginya gukira iria ringi uronaga hari urandikitwo mukoragwo ku ithe tukoragwo twi gikomba mundu wi hashifu tukoragwo hakuhi na hashifu building itagwo Rumage Store hakuhi na Landmark 2 wi hau Landmark 2 kana wi hashifu urugamite hashifu ona ungituhurira thimu ni tugukuoya na tukugire tukimahe namba aya namba citu cia thimu mundu ngienda gutukinyira ni 0721 473 993 0721 473 993 mwaga ihinda tarigana atia gutumura atana mundu no iga atiriri mundu no kiona tari na mbeca mumenye uria mukwaria mumunengere murigo mwega ihinda tarigana ria kumatia ndugu na mundu kana mwonjoria na muhotaga atia kumarumirira niguo gutigirira matinagiri na indo reke tuge tutawira muno na trust tondu the same people no matu trustaga magatutumira mbeca tugatuma murigo koguo reke tuge ithu tutawira na trust na muno by the way ni tukoragwo online muno page twetagwo St Jude Mitumba grade 1 St Jude Mitumba grade 1 ni ukuona ginya kira customer uria maragia uria maundu-ini maitu maria matukonie uria nguo citu ikoragwo cie njega na tutawira na trust no gutungiuga thangi muno makiria cia cafe ndikumuria ni njinyu mutihutitio ni kafi undu mugihingaga tene mwithwa rikendagio tuko aha no wega muno makiria tugukorwo tugikinyia hau direct itu rucini rwa muthi tukoragia uhoro wigie biashara na ndiye kana no tukorwo twina ringi feedback imwe igire nigetha tukorwo ringi he handu ringi magikorwo magikienda gukiaria kaundu haya aroiga atiriri uyu ni Joe aroiga ndimugeithie twakigeithika ni ndamugeithia mimi naitwa Jose kuma kuria Murang'a kiuri giake ni atiriri ena ngiri 5 na ni arenda kuiga wira wa mitumba hakuhi na haria JKUAT mungimutara atia aige nguo cia muthemba uriku na hihi ri iratu no cithie gukira nguo okay cia no tugukimurika uyu aretwo Sami Karimeri wa Miri kiria ni giki igimenya atia nguo ya kamera muno tanie ndiranjiriria biashara koguo gucio nake aroria ngimenya atia
nguo ya kamera koguo we twambiririe nguo ya kamera nawe tucokererie horo wigio uri ungiteithia mundu ucio na 5,000 arenda guthii haria JKUAT no kwareti horo wa thukuru kamera ri nguo ya kamera ri kamera mugaga kamera ri iyo ngwiciria ona ni ticaga andu aingi muno makiria muno kamera mwiroreri witu kamera ni nguo ira tugire wana watumura murigo we wina nguo maita meri kwina nguo iria we urarora ukona ona we ngithie kugura we muguri nguo yo ni iragukenia iyo niyo twitaga kamera ucio ciothe ucige mwanya ucoke icingi nacio cige mwanya twiraga customer thini wa kamera yagirwo gucokerie faida yaku besha na ikuhega faida koguo icingi ni cia koguo ungihota kwendia kamera yothe ni kuga ni ukuhota guthie na mbere na kwendia o ukihataga icingi exactly ena 5,000 ni kiratu kana ni nguo cia muthemba uriku haria JKUAT ingimwira arore muno tuire tunini koguo no 5,000 no athie ta gikomba acagure nguo iria indo fancy reke tucite fancy tondu no yang ando yang arenderia na ningi ona group-ini itu ni tuthondekete group turendia mundu tarahota kwendia bill ngima ni tuthondekete group maraci ya ngo ni bill imwe makagaya na andu eri kana atatu koguo na no tumunyitithanie na andu angi tumenderie murigo umwe magayane uhoro wigie ni uria nginya ni nguo ikani iratu iratu na nguo icio no njega no muno nguo ni ithiaga muno gukira iratu general na rumeti aguri muno arumeti no ona cio no mageragia agie muno makiria reka tuhingire hau no tuguthie na mbere gwethana nao tumurike maundu mangi maria ringi magikorwo makihutia wonjoria na twa mitumba ni wonjoria wothe aya tuma na rucini ro muthini aria makoretwo kuria gikomba na gikomba ni kiucenjania wa mbeca kuria ni ukoragwo wiguru muno makiria naguo ni kuga andu aria ingi mathiaga kuu matihiaga ni tondu ni macokaga na gutire mundu ungicoka handu hatakiri hega koguo reke tukorwo tugikinya ndereti itu hau tuma na mundu gwetwo Mire wa Njira na Jadida Waithira ni onjoria kuria gikomba no araniria no ni makuhe namba na kuria mungituika kana ungimarutana nigetha mukorwo mugiteithania nao tukwamba guikiria na nigetha tukorwo tugithie mwena wa Rugambi na nigetha thutha ucio tukorwo tugithie thiini wa matura na ngumenyithie ngicokereria no turathie na mbere na gwetha muhotani wa ciringi 50 thimu-ini yaku na pay bill number 800-8383 account name warega kiugo Jaza account name warega kiugo Jaza utume ciringi 100 pay bill 800-8383 account name ni Jaza utume ciringi 100 waya kwihotania ciringi 50 na nigetha ukiambiriria ka biashara karia ugikorwo unyotetio niko kuma hau tukorwo tugigikiria ngoro gikionia ageni akwa mwena uria magukiumira na nigetha tukorwo tukiamukira Rugambi njokererie na kuhungura matura-ini matiganite ndugathie kurara Oi, get your fire.